Itemi-inĩ rĩa kũgucĩrĩria arĩmi mwena wa Nyandarua kũingĩra thothaitĩ-inĩ, bengi ya thĩ ĩkĩnyitanĩra na thirikari nĩ kũhũra njeki thothaitĩ iria cionanĩtie ũrũgamĩrĩri mwega nĩguo gũcihotithia gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria. Kũringana na Gavana Kĩarie Badilisha nĩ atĩ thothaitĩ ici irahũrwo njeki kũhetũkĩra tabarĩra ya NAFS-DP thutha wa gũthũrimwo wega na kuonania irĩ na ũhoti wa kuongerera na kwandĩkithia amemba makĩria. Tũrorete tũkona kĩrĩa gĩtũmĩte biacara icoke na thĩ kana ũrĩmi ucoke na thĩ kana mathĩna maingĩhe bũrũri-inĩ nĩ tondũ andũ aya a kĩrathi kĩa thĩ na nĩ waingĩ magakorwo matirĩ na njĩra ya ku access loans. Ũguo ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kuonia andũ atĩ ona mũndũ wendagia mũtura kana mũndũ ũrĩmaga matunda ma avocado kana mũndũ ũrĩmaga njũgũ kana mboga ena nafasi ya kũheo loan nigetha ahote gũkũria ũndũ ũcio. Ikundi ici kĩragire ikorwo igĩthiĩ na mbere mũno nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo capacity building na information. Na kwa mahota icio maraheo nĩ thirikari mahote gũtonya mashinani mahote kũrehe andũ ikundi-inĩ andũ aitũ nĩ makahota kũgĩa na project nyingĩ cia gũkĩria matũũra maitũ. Arĩtie arĩ mwena wa Kinangop kũrĩa ateithĩrĩirie kũheana ceki ici cia makĩria ma ciringi mirioni 2 kũrĩ sacco cia Mũki, Kinangop Boost na Karate. Atongoria matiganĩte nĩ magathĩrĩirie ũguni ũrĩa umanaga na kũingĩra thothaitĩ ta ici. Mradi ũyũ ũkĩte haswa ũrengete arĩmi nĩ kũrĩ na mĩmera kana maũndũ matano marĩa me thĩinĩ wa NAFS-DP thĩinĩ wa gũkũ Nyandarua. Nĩ mũbango wa thirikari ĩrĩa ya Kenya Kwanza gũkĩria andũ aya nini kona mahote gũtonya macinari wega mahote kũrehe andũ ikundi-inĩ icio ciao andũ no mahote gũkũra mathiĩ na mbere. Mbeca icio nĩ iratũteithia kũingĩra icagi-inĩ citũ and especially gũkũ Njambi-inĩ Kibũrũ, mbeca icio iretwo cia mobilization. No ona gũkĩrĩ o ũguo kũrĩ ona moritũ ngũrani makoretwo makĩgũmĩra ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ nyingĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩranĩire gũtabania mĩhang'o ya gũcihatũra na gũtigĩrĩra nĩ ciatwarithio na mbere wega. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Karibu hapa